Mwiroreri wa Githaku TV, karibu sana. Mimi njĩtagwo Apostle CMG Macharia, na muthenya wa umuthi na ndungata ya Ngai yanjerera na yanjira irenda twarie uhoro wa kindu gitagwo guoya, na ndauga ni wega tuigue uhoro kana ndumiriri iria Ngai amuhete twi hamwe ithuothe. Muririkanie ati kanitha witu wa Divine Deliverance Chapel thiku ici turahunjiria guku Gikuyu, ningoretwo ngiaria uhoro wa maundu maya mathina maria matukorire migunda-ini ene, ukaheo lease igacoka igakanjwo hatari gitumi, haro cia migunda ugathi kungi ugakora ni uceturire no kwina haro, and we decided gugiuka Gikuyu kuria tugite nginya na mugunda wa kigongona twina kiea gitu riu kia kanitha wa DDC, na riu ithenya-ini kana ikinya-ini riria turi ni ria gwaka, na gwaka kuria turenda gwaka ona tungienda gwaka cathedral twi sawa tondu ni gwa kanitha, no riu turenda twambe twake structure ona ukorwo ni semi permanent, itagwo semi permanent structure, ati ti ya gugitura muno no ni njega igikioneka na maitho, tutingienda guthogothania tugiaka nyumba ya Ngai. Na hena muthuri umwe tuhete miti ya gwaka, iria turabatara thaa ici ni kwenja muthingi wa kanitha, tuoe kothi ta 3 na mahiga. Uguo ungienda gutuhe mahiga, ungienda gutuhe muthanga, ungienda gutuhe kagoto, ungienda gutuhe thimiti, ungienda gutuhe misumari, ungienda gutuhe kindu gigwitwo mabati nigetha twake, tureririria muno twanjiririe riu tuingira mweri wa 2 kiambiriria giki twanjiriria kuruta wira ucio. Ungienda gutuhe o kiria giothe ungienda, Ngai witu ni egukurathima. Reke tukunyitithanie na kirathimo giki, na ni njui ati Ngai ni egugwika wega. Namba yakwa ungienda kunyitanira na ithuĩ ningumikira haha kuma kiambiriria kia video ino nginya kirikiriro. Riu ndirenda tunyite ndungata ya Ngai ugeni nigetha twire horo wa guoya na gitwire aumite ku nawe. No my brother. Yes. Pastor. Yes. How are you, sir? I'm very fine. Mugima? Wega fiyo. Wina Jesu? Jesu ni amenyereire. Amen. Yes. Karibu sana. Yes. Geithia mwiroreri. Yes. Then tucoka tuthi na mbere. Thank you muno. Ndacokia ngatho kuri Pastor CMG ni kuhe kanya gaka. Yes. Au kode hamwe na Githaku TV. Yes. Na nigugeithia mwiroreri wikona ciothe cia thi haria hothe uri ukirorera video ino. Nenda kugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Na kama ritwa njitagwo Pastor Steve kuma mwena wa Naikuru Lanet. Na thimi umuthi turenda twariririe uhoro wigie guoya. Guoya ni utumite andu aingi muno mage gukinyaniria destiny ciao. Yes. Ni undu wa guoya. Na guoya bado no utumite andu aingi mature miturire itari yao. Maturage matecekete. Yes. Ni undu wa kugia na kaguoya. Guoya wa rucio, wa hindi ya hetukire, na wa thaa icio. In fact guoya ukuanite maita mana. Guoya wa mbere ni guoya wa maundu mahetukire, the past. Gwitigira the past. Yes. Guoya wa ha past ukarega kugira past. Yes. Yes. That you go thekerera. I'm enjoying how we are going. Atire na thina. Uhoro wa maundu mahetukire. Yes. Ni maundu matumaga, ni maundu utumaga guoya ni ukoragwo wina wiru. Riu riria wahetukia ihinda riu tuge umuthi ni waigua guoya wa gwika undu fulani rucio ithe gutiakea rucio gwakia guoya ucio urahetukire ri ni wigua wiru wa muthenya ucio wagia mweru guoya ucio ugecokera ugoka ugakora ringi nigetha ndukahote gukinyaniri maundu muthenya ucio. Na guoya wa keri naguo ni guoya witagwo present. Maria me hau. Na maundu ta maria me hau ni kumaanisha thaa ici ni ndirenda gwika undu no thaa ici icio thamiri ngaigua ni yanjira tiga gwika. Thaa ici icio thamiri ukona kiundu giekika thaa icio ukoga ngwaya gwika njoke guthie kuhaneke kiundu fulani. Maundu ta mau. He guoya ungi naguo wa gatatu uria witagwo wa thauti ya hakiri. Na thauti, yes. Na thauti iyo yumanaga na maundu maria wanaigua na maria wiguite. Riu waigua maundu mau ugithi gwika undu ugithi kuma hatika-ini iria wi thiini wayo
guoya ucio gakwira we ona ng'ania nĩ ageririe akĩremwo aha rĩ ng'ania arekĩte ona kũrathi ona we weka ũguo ũgwĩkora maũndũ ni manene gũkĩra mau maritũ mũno ũgekora nĩ watiga guoya naguo wa kana nĩ wa maũndũ marĩa magoka ĩrĩa twĩtaga the future. Yes. Maũndũ macio magoka rĩu maũndũ macio namo magoka makuruhanagia na maũndũ ma ndĩra na gĩbamĩrĩ. Ngĩaria ũhoro wa ndĩra nĩ ũhoro wa gĩbamĩrĩ kĩtamaduni. Yes. Ũhoro wa kũrĩa ũciarĩirwo maũndũ ta mau marĩa mabuatanaga na family lineage. Yes. Gĩthemba ta kĩu. Rĩu ngĩaria ũhoro wa guoya, guoya ũcio nĩ ũtũmĩte nginya ihiko nyingĩ ciage gũkorwo na mũthingi wagĩrĩire. Nĩ guoya ũcio noguo bado ũtũmaga andũ aingĩ makoragana. Guoya ũcio naguo nĩ ũtũmaga mwana agĩkũra ũguo iroto ciake ciage gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa kaguoya. Ta mũthenya ũmwe niĩ hakwa niĩ maũndũ maingĩ marĩa niĩ ndingĩhana ũhana thaa ici ingĩrĩ mũndũ mũnene mũno no kuma kĩambĩrĩria kuma rĩrĩa ndemenyete na mũraihu rĩ ingĩrĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ ũngĩrĩ gĩtang'a to thaa ici ndirĩ na mbeca nyingĩ. Yes. Ingĩrĩ mũndũ mũtongu na mũndũ wĩna maũndũ manene areka no hĩndĩ ĩyo ngĩkũra ngĩgakinya haha ndĩ he maũndũ ndagereire na maũndũ macio ndageragĩra nĩ ndonaga andũ makĩga ta rĩu kũnyua njohi ũhoro wa njohi niĩ nĩ ndatũrĩte mũno njĩtigĩrĩte njohi nĩ ũndũ wa kuona arĩa manyuaga njohi makoragwo na haro nyingĩ, angĩ ngora makomete mĩtaro, angĩ ndanakora nginya makomete kando cia bara magĩka maũndũ ma ũrathoni. Yes. Ũhoro ũcio ũkĩkorwo wĩ thĩinĩ wakwa ngĩkũra naguo na ũhoro ũcio ngĩenda gwĩciria mũno nĩkĩ gĩthiaga na mbere na mũndũ ũyũ mũtũrĩre ũyũ rĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wake maũndũ mau niwe ecirĩtie eke na akona nĩma nĩguo abatiĩ gwĩka mũtũrĩre-inĩ wake no ũgakora nĩ wrong nĩ ũndũ ũtabatiĩ tondũ nĩ areka nginya maũndũ mangĩ ma ũrathoni na mũtũrĩre wake ndũrenderea. Mũtũrĩre wakwa no wakorirwo wĩna thĩna nĩ ũndũ ndathiaga gũkĩra ndĩ cukuru. Ta rĩu nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe ndĩ class 4 mwarimũ nĩ aingĩrire kĩrathi mwarimũ class teacher aingagĩra arĩ wa mathabu. Yes. No reke ngwĩre aingĩra ithabu nginya rĩrĩa njũĩ aingagĩra na gĩboko athia akambi kuga ĩmwe maita ĩmwe igĩrĩ maita inya ithatũ maita ithano mũcokie ũrĩa ũtaracokia ũkahetũkĩte na gĩboko. Rĩu niĩ nĩ ndakoragwo rĩngĩ ngĩenda gũcokia nĩ ndĩrarĩmenya no nĩ ũndũ wa guoya ngoya gũcokia hĩtie hũrwo mũno gũkĩra arĩa angĩ ngakora nĩ weka atĩa ũndũ ũcio nĩ wahetũka na nĩ wahũrwo. Ona wahĩtia waga kuga wahĩtia gwatuĩka rĩu nĩ wakĩhĩtia wahũrwo o ũrĩa ũngĩhũrirwo no ngiugire ũhĩtie na rĩngĩ ona ndũngĩkĩhũrirwo akora nĩ wahĩtia. Nĩ ũrona ndirĩ magego magego mathire mwĩroreri mũndũ wa Ngai Pastor Steve ndarĩ na magego na tũgĩkũra magego maya nĩ ngũkwĩra toto kuga future ũkareka ngugire future. Yes. Past ngauga arĩ niĩ. Yes. Nĩ mathire magego maya maumĩte nĩ ũndũ wa guoya kĩndũ gĩtagwo guoya. Ndũngĩigua guoya maume magego magwethe maumire tondũ he handũ ndathiĩte ndathiaga gũtaha maĩ ndarĩ na mũithikiri kũrĩa gwitũ kũrĩa ndarereirwo gwĩtagwo mwena wa Banita tondũ Naikuru nĩ gũka gũikara gwetha ũboco. Mwena ũcio nĩ gwetha ũboco uga wega abauga gwetha ũboco. Yes. Uga gwetha ũboco. Rĩu mwena ũcio tũtahaga maĩ rũĩ na rĩngĩ rũĩ rũu nĩ rũhũaga ũgabidi ũthiĩ kũndũ kũnene kũmagũra. Rĩu ndathiaga na mĩtũngi ta ĩtano. He handũ ndakinyire harĩ na mũriko mũnene mũno na ndarĩ na maĩ na mũithikiri rĩ kũgũrũ gwa thutha rĩ gũtiarĩ na mĩrukĩ mĩkinyanĩru.
riu ndari na speed ka speed kau ngika ithabu ngiona atiriri hari ari na tondu bike ino brake yayo ndiranyita wega ri reke njuke ng'ang'ane nayo njuke ndikae gukinya mutaro-ini uria tondu ndakinya kamutaro-ini kari kanini tika mutaro na ingia guthire ngwe kari kanini no thutha wa kuga njuke ni ndang'ang'anire na muithikiri ucio tondu ndambire kuhinga brake na maguru ngahutia thi ti tairi ngahutia thi ugacuhia maguru thi ngahiuhia maguru thi riu ngathi ngimiguthaga uguo na ndina mai mitungi tano nguite uguo baithikiri ni nditu biu itagwo baithikiri kana maithikiri itagwo maithikiri okay maithikiri na gikuyu kingi gitagwo gaikia gutinda ugiikia riu ni ndathire no itanakinya kamutaro-ini karia ni undu wa kuguthagutha thi na maguru kuguru ni gwathirire hinya ngugithi kugutha thi gukigonya ni no kugwa ndaguire ngigwirwo ni mitungi tondu ndaguire kuguru gwathira hinya riu ndiragwa na mwena ngigwa na mwena bike ino ikingwira na riu nona ndagwa na mwena ndakoma na ngara bike ino ikingwira yangwira steering yokire ingirite kanua igikura magego maigana nyamu ici cia kunyita uu kimwe yoka kiingirite kanua gibara kiu kimwe gigiuka kiingirite kanua gikingura magego matatu au na nima riu ni ukiritie miaka ya gukura magego riu ndungikura mangi negeritie miaka already ni ndakiritie miaka already riu ona nikio uraona ndiri ndakura no ngirora kini giki ri makurukire gatena tene hari ni matene maoneka riu hindi yo ndauma magego mau ni ndaitire thakame muno riu ona ndambire kuremwo nginya ni kwiyukiriria bahati njega hau mbere hari na mundu ari na nduthi arugamitie kando ni miruki ekiraga ucio niwe wandeithirie na ndiaumire ndimumenyete tondu ona ndiamuonete ringi tondu ona ndagirite mai andu haraihu riu itura riu ndiari ndio andu anaku riu mundu ucio akindeithia na riria ndeithirie ni ndaumire hau ndina ruo ruingi muno muithikiri kwa bidire riu ndindike mitungi iri ni yatarukire gitigwo na mitungi itatu no ndiacokerire mai mau ringi no gutindika mitungi iri uri ona ruo ru ni ndatindikire nging'ang'ana nginya mucii nginya ngigikinya kari handu ka distance uguthie ungithi maguru utekuhaicha muithikiri uguthie na kindu nuthu ithaa ni ndagitindikire nuthu ithaa nginya ngigikinya no ndakinya ndaumirire ni ndaiguire ruo ruingi muno wiki iyo yothe ingikahona niguhota kuria ngima hiu no Ngai ni mwega ni ndahotire ni ndatoborire tondu wiki iyo ingigathira ni kindu ndanyuaga ni tumai turaru na gacuru kararu ndungiroma ngima uguo hiu ngima ona gutanuka kuo kwenye ngima ndiariaga ndanyua curu ngacoka irigu marigu meru ni monda uguo na giciko nganyua tari juice na riu hindi iyo ndakoretwo ndina ngithi ni ndathia kanitha tondu ndari muhonoku tondu ndereirwo kihonoko-ini mami na baba manjiarite mari ahonoku amen na riu ona hindi iyo ndiikaritie ni ndari na undu ucio wa guthia kanitha na ni ndari na wendi muno wa gutuika pastor hunjagiria andu uria nyonaga hunjia mahunjagia ni ndakenagira kaundu kau muno wa guchagiririo ni undu ucio no ndianauma nyonete kanya ka kuhota kuhunjia kanitha o yothe no ni ndarumanagiriria kanitha kanitha uria we wathiaga ndwa muhunjia ndakumentaga agakunengera maiki kana agikwira umuthi ni gutongoria githomo kanitha uria ndathiaga ni kanitha utanginengererio maiki na ihenya kwanja muno wi yuthi tondu ni kanitha mitaratara yaguo no nginya umachue kirathi kiho kinene nigetha utuike ni wanengererwo maiki na hindi iyo kwanja ndiakinyite ihinda kwanja ria kuhoerwo roho mutheru
riu nona nä ndarä ona ihinda iritå no nä ndaigua wega tondå ona ndiä na mathabu mau manene nä ndendaga igakinya ihinda ngatuä ka wa kå hunjagia na rä rä a ndathiaga å guo hä ndä ä yo rä u tå coke haha ndä ranyua gacå nä ndahoyaga Ngai må no ngä å ragia Ngai atä rä rä niä rä mahätia ndirona ta ngå hä tä iri mahätia manene mangä tå ma å ngereri maå ndå-inä ta maya karä kä njä kä te na ngaga majibu no å ndå ngwenda gå kå menyithia Apostle Ngai nä ageragä ria må ndå maå ndå-inä maritå å ngä korwo ndå rä na å taå ku wa kä rä a gä thä-inä waku tondå niä nä ndarä na wito nä ndarä na mwito wa gå tungata na kå hunjia må no no niä ndiamenyaga niä nä gå tamani ndatamanagia ona na maundu maria ndacoka haha ningĩ gwĩka baadaye ndiarĩ na ũhoro ũcio mũnene wa kũhoya mũno niĩ ona ndathiaga kanitha Sunday yakinya no weekdays ici ingĩ mĩthenya ĩno ĩngĩ ya wiki niĩ ndaikaraga ũguo ona ndiakoragwo na shughuli na maũndũ ma Ngai no rĩrĩa ndona gathĩna nĩguo ndateng'agĩrĩra maru-inĩ ngera Ngai kũrathi ngera Ngai mathĩna maya marathiĩ ndũkĩcuruicĩre mathĩna maya no ihinda-inĩ rĩu rĩrĩa ndagĩire na ũhoro ũcio wa magego ũhoro ũcio no wamakirie mũno tondũ nĩ ndacokire kũigua kĩguoya kĩngĩ kĩanyingĩrire gĩkĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu rore ndũrĩ magego ũngĩhunjia atĩa tigana na ũhoro ũcio tigana naguo ũcio nĩ weherera tondũ ona magego ndũngĩmera mangĩ na ona ndũrĩ nginya na mbeca cia gwĩkĩra ũguo ũhoro ũcio ũriganĩrwo nĩ ndatigire nginya gũthiaga kanitha tondũ nĩ ndona iroto ciakwa magego nĩ mora rĩu ũkĩona iroto kwanja na nginya nĩ ma mbere ngĩambi gwĩtwo nginya nĩ majirani ngĩambi gwĩtwo nginya nĩ majirani mang'uru nĩ ndathire ũguo matũpeana ũhoro wa kũmenya mwanake ũrĩa mang'uru mwanake ũrĩa mang'uru ũtarĩ magego pole nginya nĩ ndakinyire handũ ndacemania na mũndũ ũtanjũĩ ndathi kũria gĩbarũa akanjĩra na we rĩ na we ndũrĩ mũrebi na wĩira wa ma niĩ ndũire thũire njohi ndũire thũire mandawa ma kũrebia no nĩ anjĩra atĩrĩrĩ na we ndũrĩ mũrebi akona tohorĩrwo kĩrabu ngũkũhe wĩra ũcoke wĩke maũndũ marĩa njĩkagwo gũkũ nĩ arebi ngaigua ngoro yakwa yahinyĩrĩrĩka mũno no na wĩra nĩ ndaimagwo kũndũ kũingĩ tondũ ndĩ mũrebi no Ngai nĩ andeithagia no marakwĩra wĩ mũrebi nĩ ndũrĩ magego tondũ ndirĩ na magego ti kũrĩo wĩ mũrĩo na kiugo kĩu nĩ kĩahinyagĩrĩri mũno na gĩgatũma nyone na nĩ marĩ iroto ciakwa nĩ cieka atĩa nĩ ciathira na hatirĩ effort ĩngĩ ingĩoya tondũ ndirĩ na mbeca cia gwĩkĩra magego na rĩu ndingĩhota kũhunjia na rĩu ngũria atĩrĩrĩ rĩu ũkĩhunjia nĩ ũiguaga wĩ intimidated nĩ ũiguaga ũndũ ũcio twara kũrehe thĩ rĩu ndagĩka ĩno wĩ mbere ya andũ kana ndũhotaga kũrũgama wega njiguaga wega mũno thaa ici njiguaga wega mũno tondũ nĩ ndakinyire handũ ngĩkuũka kĩroho na ngĩmenya atĩrĩrĩ he maũndũ metagwo guoya na once warĩkia gũcinda guoya hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkorwo wĩ mũritũ mbere-inĩ yaku tondũ Ngai ndarĩkirie kũmenya kiugo kĩngĩ Apostle Ngai he maũndũ atigĩire mũndũ ũrĩa ombire eĩkagĩre nĩ egwĩkagĩra maũndũ maya mangĩ mothe no itua nĩwe atigĩire wĩtuĩre we mwene no ũrĩa ũgũtua nĩguo gũcainagwo nginya igũrũ matu rĩu niĩ he handũ hakinyire ngĩtua itua ngiuga rĩu ndigũconoka rĩngĩ na itua rĩu ndatuire thutha wa gũtiga kanitha ĩyo ndathiaga ngĩthiĩ ĩngĩ rĩrĩa ndathire ĩngĩ ndakaribicirwo wega mũno na ndakaribicwo nderirwo ona ndathiaga video imagine kwarĩ Sunday no ndathiaga movie ngĩkora movie rĩ mũkwa ũrĩa mekĩrĩte rĩ niĩ ndũrangenia ngiuga hũre maraundi ngĩkora kanitha ĩ hau ndĩrĩ na andũ aingĩ
ngore murango kirorera uguo kiguthamithia njira atiri Ingĩra gũkũ. weterere movie ĩrĩa ĩki atia Ithire yathira urihe wengi ndiraingira kanitha ati to ni kanitha ni handu ndetha ha guikara hakuhuruka kiruru-ini ndaingira ndaingira ni njokagiria Ngai ngatho muno na ngacokeria andu acio ngatho muno to kanitha iyo ni nguririkana ndathire muthenya umwe tu ndiathire ringi ni maheire chance uria watongoragia nyitirira hau ati ni makwaheire chance ngirwo ngĩigua kwerwo na twina mugeni na ni tukwenda guthikiriria kiria mugeni oka nakio ni ndokirire ndina courage nene to ndaiguire na thiini wakwa andu aya ni mona ndiri magego no ni manyamukira ta mugeni na ni marenda guthikiriria kuigua kiria wina kio kiria ndinakio hau ngoro igiuka ya kunjira atiriri ai we nduthirite tokira uge kaundu amen ingiukira ndina courage nene muno ndimenya kuria yaumanire yacukire uguo ikingira thiini wakwa na ndokira ciugo iria ndaririe ciari ciugo cia bata muno undu ati riu muthenya ucio mahurire makofi muno na ngethoma na ndiathire video ringi muthenya ucio ndatereire nginya kanitha ethire no kigwa no wage family ringi nyamukira wega muno na ngikena muno no ndauma kanitha ndiacokire ringi icoka na mucie ndacoka na mucie ni ndeciririe muno ngĩĩta kamucemanio ngĩũria atiriri ni ndetikirika na ndireciragia ni ndathira kai magego ti undu kura magego ti undu kumania na haha riu ndigucoka gwitikira na ngiambia gwika utafiti kumbe guoya ni watumire ngwe na kamutharo kau ndakarorire ngiona ni kanini muno na gatingiangũithia guoya ni uratumite njae nginya guthiaga kanitha nginya ngambi riu maundu moru ma guthiaga movie ndingenungirirwo nginya ni mathigara no ni ndambirie gwika uthuthuria wa maundu macio megwitwo guoya na haria guoya unginyitie riu ni ndonja no wonje uyu ri ndacoka ndaona atiriri wonje ndurani affect iroto-ini ciakwa koguo bati kuendelea na gukira ni ndambiriirie kuhoya mahoya mari serious muno to nginya ni ndokiraga thaa 9 cia utuku ngathie nja na kinyatha na t-shirt kuhoya ngigia nginya na spirit iria ya kwirutira kihinya kingi kiumire iguru matu-ini to kiu ni kia Ngai to maundu riu maria ndekaga nie nginya ndiiguaga heho na ni utuku na ndietigagira nginya andu wenje ukihoya na ngihoya kioneki ni kianjukiire ikinjira atiriri kigua mugambo ukinjareria na ngiona ndugamite handu weru-ini hatari kindu onaki njikirite nguo cia white ngigua mugambo wanjira atiriri wirutanirie tondu wira uria winaguo ni munene muno na nduri na muruti we niwe wihokeirwo koguo ndugakome na mugambo ucio ugithie nie ni ndathitukire nginya ngiikara thi tondu ndianaigua thauti ringi ikinjareria na ni mundu itarona na ngiona ta ndiraguruka no ungiukirwo ni kiundu ta kiu gia kiama ta kiu ria mbere nie ndaiguire ta ndiraguruka mundu ndamenyanaga ni nako no njikarite thi ndacokirwo ni thayo kahora o ngiciragia maundu mau hau niho ndatuire itua ngwambia guthoma maundu ma Ngai na Bibilia muno na kuhoya muno nigetha nginyaniri kiroto kiria nigetha njikare ta andu aria angi nyonaga me iguru muno kihunjio-ini na aria ndiriragiria ngahana tao Ngai ni andeithirie muno ni undu wa riciria riu nginya maundu maria itamenyaga ngimakora internet-ini na hau niho ndakorire CM Muigai Apostle CM Muigai akihunjia ngimwirorera to ndathiaga scrollaga thimu na to de YouTube ri ndethaga praise and worship nyimbo YouTube ngicemania na Apostle CM Muigai ni Apostle Charles niguo tumwitaga guku yes Apostle Charles ndacemani nake ni ndamuthikiriirie ngiona maundu akiri maya ni nyendaga ona kai hathi undu ungi ngwambi gwika riu nie ngwambi kuhoya
na ngwambi gwika uchunguzi menye ndiri na guoya uyu to guoya uyu ni ungwithiti maita maingi kumania na hau hau niho ndambirie gwika utafiti guthuthuria miturire ya andu aingi ngiona kumbe nginya anake amanyua njohi miturire yao iguaga ni undu wa kugia na kaguoya kumbe nginya andu aya makoro ti ahonoku marega nginya kuhonoka makurusade-ini ni guoya utumaga na riria mundu ucio igua guoya aigua guoya wa maundu make mahetukire na mangi ma mbere iguoya kuhonoka ringi ungi nginya ni ahikanitie iguoya kuhonoka na mutumia wakwa ti muhonoku abi kunjikaragira maugaga guikarirwo abi kunjikarira tondu ndingimuhura tondu ndahonoka ndiambagiriu gwika maundu mega ikamunegenia guoya kuhonoka guthii uguo aca mundu ucio akeihuria ngiambi guthikiriria arata kuria ndirathi wira kuria ndirathi cibarua uria maragia na ngiambia hau nani kwaria ngamera ucio ni guoya na guoya nduteithagia na hatiri bata witigire kindu gitari kirakinya kindu kindumaine uretigira giguteithia na kihathara niyo gikurehe riu urenda twire andu aya uhoro wa guoya mundu awige kando na tondu ndirona mwaki uyu witu ni kurengeka urarengeka ri na ndikwenda urengeke utaheanite namba ri ndira kwamba ukuheane namba njoke ngurie kiuria uheane namba yakwa ya thimu ni gibugu 7 uga na githungu ni 0792 887506 sokera ringi 0792 887506 iga riri tanarengeka ri no nyende gukuria atiriri waneririria korwo no kugie mundu kana andu mangigwikira magego ni uri weririria ugu ndeririri muno na nikio nginya itari ndatiganiria maundu ma Ngai tondu nimenya muthenya umwe Ngai ni akaringa kiama ngiemayo macoke uria mari riri uria ucoke na hunjie ona muno makiria ni undu wa kiugo kia Jeremia ki Jeremia 29 kwambiriria muhari wa 7 kwambiriria muhari wa 7 ciugo icio wacithoma ni ciheaga effort nene muno na kwambiriria 11 ni kwira Ngai ni akwira wega muno ndikamutiganiria ndikoragwo hamwe na inyu riu kireke gikwaririria kwi mundu wi haha uratwirorera we urerorera Githaku TV na ndungata ino ndaigua ina kindu nie ta mundu wa Ngai ni munjui andu aingi haha ni manjui muno aria mabuataga channel ino nie ta mundu wa Ngai ni ndaigua mundu wi na kindu aikorwo wi hau na no uhote kurugama nake agie magego no ni mwanake munini riu ri agikorwo wi hau na no wende kurugama na ndungata ino ni mundu very young na future nene aria mwamuigua nginya uria tabu uhoro wa guoya ni mundu wina future nene muno no urugame nake agie magego na Ngai ni egukurathima muhurire thimu mu encourage aikorwo wina handu ungienda ukiariria andu muhurire thimu na ni eguka njitagwo Apostle CMG Macharia aha na Githaku TV Ngai witu aromũrathimagia tuonane hindi wengi itikira gu subscribe shalom.